tumuhurire Ngai ucio twaigĩra rwega hagĩrĩte mũno tondũ Mheshimiwa Karangũ wa Mũraya nĩ aragũthuka Kakamega mũnjĩtĩkĩrie tũrũgamĩte oro ũguo ndige kũreka acoke harĩa ĩkanate Karangũ twambe tũmũhe kanya ka ndagĩka o iria kwenda nĩ njũĩ ndangĩthiĩ mũno nĩ ndagĩka igĩrĩ atwarĩrie kana atũgeithie ndagĩka ĩmwe acoke arathime ndungata ya Ngai mũhĩa ndũgathake na mũndũ kuma Nyandarua nĩ ũndũ wa kĩheo tarĩ ũndũ mũhũthũ hũrĩrai Mheshimiwa rũhĩ rwega kwaria arathima ndungata ĩno na kĩrĩa kũmũrathima nakĩo mũcoke mũnjĩtĩkĩrie ndĩmuohore ambe agũthũke tondũ nao andũ a mawĩra mao no maingĩ rĩu tarĩu aranjĩra atĩ twĩra ũndũ mũnene tũthiĩ ekwendaga gũkinya gũkũ thaa 8 kwahĩngĩcana na rĩu ningĩ rũĩgwo ningĩ nĩetwo no nĩ wega wega nĩũkinya Mheshimiwa hũrĩrai Mheshimiwa witũ kuma kũrĩa Kĩbĩbĩri rũhĩ rwega nĩgetha atũgeithie acoke arathime ndungata ya Ngai karibu sana andũ a Ngai mũrĩega mwathani agocwo Ngai anenehe kamũrangĩrĩra ta mũranyonete na Samido ira na Karangũ arakĩrĩ ho marĩtwa makwa nĩ Wanjikũ wa Mũhĩa mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri na ndungata ĩno ya Ngai nĩ mwana witũ kuma kũrĩa Gĩtambuci nĩ mwana andũ a Kĩbĩbĩri tũrĩ ũguo na nĩ tũkenete mũno atungatĩri na andũ a Nairobi arĩa mũkoretwo mũmũnyitĩrĩire na nĩkĩo ta mũmbunge wake ndĩ haha ona twĩtĩtwo nĩ mũnene na andũ othe marorete Kakamega kuma kaũntĩ itũ nĩ njugire ndekerwo kabathi na ũtukũ no nginyie magũrũ makwa gũkũ nĩgetha ndĩmũnyitĩrĩre ndĩkiuge nĩ mũrata wakwa mũno na andũ a Ngai nĩ wega kũrĩmagĩra ũrata nĩ njũĩ Karangũ na iganĩronia nĩ tũrathire kũnyitĩrĩra Mũigai tondũ mũrata nĩ kĩndũ kĩa goro niĩ ta Mheshimiwa no njuge nĩ twakĩa ibara nĩ twakĩa icukuru na ũhoro ũcio ũhotekeke no ndingĩra Karangũ andeithie Mũhĩa atuĩke mũrata wakwa no nginya nĩmĩre mũrata wakwa nĩ ĩmwe koguo tũkĩrĩmagĩra ũrata arathimwo mũno no mwanake mũnini tondũ nĩ my small brother na no tũmũnyitĩrĩire nĩgetha akũre akinye harĩa acio angĩ makinyĩte ndĩmwĩre tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri no ũthiĩte wega no ũrĩa marĩa mega magĩkĩka matimenyekaga ta marĩa moru no marĩa mega nĩmo marekĩka nĩ ũndũ ũcio pole thank you MC Serenekano ũguo ũcio nake no mũrata wa Mũhĩa ngwĩciria igwa Mũhĩa na igwa mamu wao na mũkawa wetagwo Mũhĩa agagĩciria Mũhĩa no witũ kaingĩ tugakwo gĩkuhagĩrĩria hana kĩbeti na mbaca ndĩmũrehera apology cia senator witũ ngwĩciria bũrũri wĩna mũingĩ mũno tũtirathoma wega ona kandi areciririe nĩ Gĩtambuci araire agĩthiĩ na ũtukũ thaa ithatũ ahũrĩra anjũria nĩ kanitha ĩrĩkũ ndamwĩra tigĩta nĩ Nairobi rĩu ndakĩmwĩra gĩthome oku no nĩ akĩndũma nĩ mwamũkĩra apology ciake sawa koguo ndirĩ na maũndũ maingĩ no kuga tũnyitĩre ndungata ĩno ya Ngai ona nĩ ĩnyitagĩra nginya hĩndĩ ya siasa na koguo nĩ ngũmimagaria na ciringi 100 na seneta nĩ akĩmagaria na ciringi 20 na rekei tũmwĩre Mheshimiwa wothe magĩkorwo mahana take kwaria mahali nĩ tũgũthiĩ wega mũno ũrũgai Mheshimiwa rũrĩrĩ na no wega muoe moko manyu muge arathimwo ti mũndũ mwena wa Ngai ona seneta nĩ ũndũ wa gũtũmana rĩ ngora nĩ ũndũ wa gũtũmana ciringi 50 mũhũrĩrei rũhĩ rwega na nĩ Mheshimiwa mũrata wa Karangũ mũno etagwo John Methu na nĩ ciakinya na ndĩkĩte nginya hau John Methu seneta mũhũrĩrei karũhĩ kega niĩ ndĩrarigwo nĩ atĩ yani wahotwo nĩ wega wa mũndũ Raguero na Karangũ ndũrore kuo na kĩaca kuo nĩ Karangũ Karangũ na agucirie kando tene atĩra nĩ arakuongerera 10,000 Yoi urona agucirie tene mũno hũrĩrai Karangũ rũhĩ rwega ndio weke kĩbũri-inĩ gwakwa rĩu
Nĩ tũtũmana tawaku kana akĩmũre rĩu gakari na tũmũndũ ũrĩa wĩikarĩte kwĩna andũ aingĩ mũno heci maingĩ tũgweteria magathũka nĩkĩo ona tũkĩgeria kwĩhuhĩria tũnyamũ ta tũtũ njethera twendi wanyu twendi wanyu gekwendaga thate no nĩ twendi ũguo sawa kana ikũmi ningĩ icio nĩ gĩbamũ ikũmi rĩngĩ nĩguo araiga araiga ikũmi sawa agũra ciringi ngiri ikũmi na reke ndĩmwĩre ti kwega by the way nĩ kũritũ na ndanakĩaria na thiomi-rĩ sawa nawe nĩ tũgũkararagia nĩ ũigũraga nĩ meciria ndigũkararagia oya ciĩga ciĩku rore tengera kairĩtu o kawanyĩkĩraga aya by the way wanyĩkĩrĩ wa kĩbĩbĩri nĩwe wakamenyanaga na heshimiwa neno hiki tari uhiki waku no oke mwekeha tari mwana kio mheshimiwa no wage bibiri uyu tige gutinoke muranginya kwanyu mucie ati ni kwa gacera umenyanage na andu akwanyu fwa ururia wa security rugama we kimuthuri kile tikimujaru na ni mwanake munini muno ena miaka 29 ukogeithie muheshimiwa no akwanyu mumenyane nake nigetha ukamenya ino cio kwage wega tuthuriro wage bibiri te family yanyu kamugeithie no uguo nĩguo ndĩratũraga njĩra na andũ othe nguru-inĩ witũ tarĩu wanyike nĩ akwĩige na ngiri anyike sawa turenda andũ gĩthĩthĩri kiwe tarehe tũtũ wanyike no yarudia kwanyu wona magĩkuongerera ũguo neno nĩ ĩngĩwongererwo no wanyike no ona marĩa maretĩkĩrĩka na ndio nginya akimaliga muri yangu nawe wanyike wewe mheshimiwa kumogu uthio kimura wino hiki no ndo wahikia mwiritu wake bembeni no ndio kumutu wake bembeni nayo uthio kimura wo wina igongona ria cloud company yaku ya security no anyita tondu ile tumuhuthagira muno mheshimiwa akimogu ni muthie mukiara na ndia tumurira thamos ciringi 10,000 muhurire na thank you muno Karako nĩ ũndũ wa gũtũrehera mheshimiwa mwathani akũrathime rĩu mũtumia wa mũhĩa nawe gũtũmanĩra na mheshimiwa atĩ agũikari ũritũ ũyũ wothe nĩ ũkũrũma maitha gima mũhĩa wĩna maũndũ harĩa ndangĩtunywo ndũngĩtunywo nĩ mũndũ wĩ harĩa na no wona haya hau nĩ twĩhera please aini aliyoga maikira tuta akina Julius akina Wanyike